Muini wa nyimbo cia kugoca wa theru Ruth wa Mamu uria ni mutumia wa hau kabere wa muini Martin wa Janet ni aria kugerera nenda ciake cia ukinyaniria thutha wa muthuri ucio wake wa hau kabere na mutumia wake wa ihinda riri Biti wa Maitha gukorwo makeinainia nenda na kurugamia tauni ya Kimbo riria marakoragwo makirora mwena ucio magika dowry presentation yao kugerera nenda ciake cia ukinyaniria Ruth wa Mamu akorwo akiaria cia umuthi kuria matanyitwo kuona na huthio kwa uthio na Martin wa Janet kuona ndanakorwo agikinya igongona riu ria dowry presentation tutiwe kana she was invited kana ni oratuire matua makwaga gukinya na nginyagia gukorwo agitindikwo ni mashabiki make akiurio gitumi giake kwaga gwikinya ku Ruth wa Mamu ndaigana kwaria nenda-ini ciake cia ukinyaniria no nituona akiaria ndeto ciegie event ino iraonekana no monane uthio kwa uthio na Martin wa Janet. Ruth wa Mamu akwiraga arumiriri yake makorwo magicemania igongona ria JJ Gitahi riria Martin wa Janet atanyitwo gutuika MC na gukorwo agiritabania before arorete honeymoon na his new wife na ni ukuona Ruth wa Mamu ni akorirwo akigathiriria igongona riu muno riria rigukorwo rigitabanio muthenya wa umuthi na muthuri wake wa hau kabere kana ex wake Martin wa Janet atanyitwo gukorwo agitwarithia igongona riu ta MC. Mashabiki makiandikira Ruth wa Mamu na kumwira magukorwo mari maitho kuona uria mako interact na Martin wa Janet mathaa manini thutha wa igongona ria dowry presentation riria Ruth wa Mamu was not a part of. Tutiwe kana ni oratuire matua makwaga gukinya in that dowry presentation kana darare invited no ni ukuona tuhuni twake turia makigite na Martin wa Janet turagemete wega na ni marakorirwo makihurwo mbica muthenya wa ira hindi ya igongona riu riria rirakire igiemu muno na igongona riragikorwo rikirugamia mifango ya tauni ya Kimbo.